Gatho cia mwanya mwiroreri nitwaingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngukwirite ati nitukorwo na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio etagwo Suzy Mwangi. Tukumenyana nake makiria na thutha ucio agituinire tukiigwikana ni ari karugano na ningwiraga ati kiambiriria giaku no gikorwo gikinini no muthiaini maandiko makaiga ni guthegea ugathegea. Guko ni Gwaiko TV tabarira nawe wetagwo gukenga kenga tukuhega mwihoko na kirigiriro tugatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi yakwa nani getwo Makumbi Pilot gwa Gikuyu TV rekere unyite mugeni wakwa nigetha akorwo agitugeithia na thutha ucio tukimenyane nake makiria mundu ugwitwo Suzy. Yes. No ageithika. Ndimwega muno. Ndio thiku ici turaiga no kuiganira. Wi karibu sana. Thank you. Na nindakena ni tondu wa kunjerera guku Gwaiko TV. Na ngwihoka kuria waima ni kwega. Ni kwega fiu. Ku kurathi atia maundu maya ma corona. No muregitira. Kuigitira gwithamba moko, sanitize. Ndiraigua ati ndikuongerera ka volume kani o hanini inya riu thi 6. Okay, nikwenda urore kamera yaku wambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Kamera yaku iharia ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV nigetha tuthie na mbere. Mwiroreri wako wa Gikuyu TV ni ndakugeithia haria hothe urerorera na ndagukaribisha mahinda-ini maya. Njitagwo Suzy Mwangi, muini wa nyimbo cia kugoca. Thank you muno Suzy Mwangi, onendero o ringi thauti riu no uroka ukiongagerera ni ukuongerera o ringi. Twambe tumenye Suzy Mwangi no na oimete ku hihi uciarirwo ku? Njiarirwo kundu gwitagwo Thaya. Itura ritagwo Gacame. Gacame. Guciarwo. Kurererwo. Na gukurira tugacoka tugathama. Tugathie mwena wa Narumoro. Koguo we uciarirwo Thaya ugakurira kuu ugacoka mugathie Narumoro. Mugithie Narumoro hihi wari no wanenehete kana wari okairitu kanini? Oguo njigana. Oguo wigana. Koguo nitakuga maica maku monini ukureire Uthaya. Guciarirwo kuu, kurererwo kuu. Ngagimarirwo kuu. Na ta njira atiri tondu kiheo kia wini ndikio gia gutemera njira guka guko Gwaiko TV. Hihi ugikurira kuria Uthaya no wari na kaundu ga kugucagiriria wini-ini? Kuma ndio kairitu kanini ndendete nyimbo ona my dad niendete kugura cassette twakorire cassette iria ndendete nindaiguaga undu ucio wi thiini wakwa na ngenda muno. Na ta njira atiriri ukorwo waririkana ri he muini hihi wa kugucagiriria? He muini nyendete nginya muthenya wa umuthi etagwo ndio kumuririkana uria turathie na mbere no ni wangucagiririo ni aini Nancy Mugure. Nancy Mugure akiina ahoi ngoma. Gogo no iguaga ati korwo no wine ta Nancy Mugure no ukene muno. Ndakenagio ni ini wake muno. Na no twende kumenya atiriri mundu gwitwo Suzy kana hari mundu wa kunyita guoko kana wa kwiraga atiriri wini ni mwega kana no wine kana no uhote kuina ni hari mundu hihi wa kuheage ati kiundu kiu gia gutuma ati wigue ukienda kuina? Mahinda maitu tukirerwo ona guti muciari ndangiciririe tita mahinda maya turi ati amenye mwana wake na kiheo kana kiria kirakora thiini wake. Koguo we waiguaga undu uri thiini waku we ugagikira naguo uguo kana ugakiinaga Sunday school kana ugakiinaga haria muracemania. No Ngai no mwega. No nyende kuria atiriri ni hawainire ria mbere biu hena andu aiki either Sunday school kanitha? Ndakoragwo ndu wa praise team. Wakorwo wa praise team? Kuri Uthaya. Na ni atiriri mundu agithie handu kana mundu akimenyeka ena kiheo ri kana mundu akimenyeka no aine praise team ri ni mundu koragwo onete na agakura na kiheo giake. Hihi no wakuranire kiheo giaku nigetha agwitikirie guthie praise team? No tugathie practice. Kauga ni inaga ukaingira gikundi-ini mukanjia kuina. Ukerwo ina mugambo mwega no uine uka encourage uguo. Na kana kangirwo ndu na kerwo kene ndu kareka mwega nikaiguaga kenete muno. Hihi we waiguaga ati hindi ira uraigua ukirwo ina mugambo mwega? Ni ndakenaga na ngagatha Ngai no ngaga muthenya no urikinya ona hindi ria ndemenyire ngimenya ndina undu ucio thiini wakwa undu ingihota kwandika rwimbo rwakwa ngimenya muthenya umwe no ugakinya na Ngai no akanginyithaniria. Na no nyende gukuria kiuria kingi mundu gwitwo Suzy ni tondu o mundu ni ari kiambiriria giake na riu mundu agithoma na agikura ri akoragwo moko-ini ma muciari no ni handu hakinyaga muciari agakwira riu
riu mundu gwitwo su no aigana riu no thi ukemathire kana ona yo gatu itua ria kumagara ukemathire ihinda riu ria kinya niho ngwenda tuigue nigetha tuhe mundu uraturorera kirigiriro ihinda riu ria kinya ri niki wekire kana watuire itua ria gwika atia ihinda riu ria kinya ni ndathire kundu gwitagwo Nanyuki na ngikorwo ndina twana twa baby class ngikorwo ndina tuo tungitubundithia handu ha mwaka umwe ngicoka ngiuma hau ngioka Nairobi Nanyuki ri no wagutwara na kwira Nanyuki nikuo kwega tondu twiriro ciarirwo uthaya wacoka mwathie hindi ni mwathiete na kuria ukugite niku na Rumoro no ucio wakwira Nanyuki no ku ungiona wira na waima okuria na Rumoro wathie Nanyuki ngithi Nanyuki ndathire ndi moko-ini ma my sister wa first born riu na ngiruta wira ndaikaraga gwake koguo your sister no waikaraga Nanyuki agikwira haha heka wira ungiruta no githie gwake hihi ni experience iri kwagire ya muturire hindi waingira wira-ini waku wa mbere tondu andu aingi moka haha ri maigaga ni ndambirie wira wa nyumba ni ndambirie gutuika samba boy we no riu we wathi waiga wathi guthomithia twana baby class hihi ni kiundu kiriku werutire kuma hindi iyo mundu ni agia experience ni tondu wa wira uria waingira thiini waguo ni tariu ku mundu wambiririe mukawa na riu igaga atiriri ni tondu ndambirie wira wa mbere wa mukawa ri muthenya wa mothe ndahingurire wira wakwa wa kwendia mukawa hihi kuri kaundu warutirwo ni twana tu no ndwakorirwo muhuthu muturire ndwari muhuthu na nirio ndaumire cukuru ona ndingiririria ringi gucoka cukuru tuthomithia twana tukorwo twi turitu gutubundithia no hindi iyo ndauma Nanyuki ni ndokire Nairobi na muturire ukirituha ngithi ngiandikwo kawira ka nyumba ni tukwamba guikiria o hanini mundu gwitwo Suzy ni tondu ndiraigua thauti yaku ina gathina ndi uria tugwika no nginya umiongerere no tugiikiria ri ni ngwenda ukorwo gituhutiria rwimbo rwitagwo niwe ungucitie nigatha tuikirie naruo gutia rwimbo ru o hanini niwe ungucitie na iguru handu haraya ma itange kinyereka niguo ndirorere ciakwa ngiri mwana wore ona wo motho ikeurujuka niguo ndigira na thayo niwe ungucitie na iguru handu haraya ma itange kinyereka niguo ndirorere ciakwa ngiri mwana wore ona wo motho ikeurujuka niguo ndigira na thayo ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria thiini wa ikereka ria keri thiini wa gicunji giki gia gatatu twina mugeni ugwitwo Suzy Mwangi mwini wa nyimbo cia kugoca mwathani mundu gwitwo Mwasi wa Mugia kanjira ekuo muno na ni araina wega Karo Gaki nake akaiga ekuria mwena wa Zimmerman akaiga Suzy Mwangi ni kairitu nyendete muno Karo Gaki no wamumenya akamenya mitambo-ini sana aya mugo wa Jeni mugo ka wa Jeni akaiga ekuria Gatundu North niguo aratwirorera akaiga ati wikuo muno aya mundu gwitwo Isaac wa Charagita nake akaiga ekuria Charagita Nyandarua County na akaiga nienda rwimbo ru rwaku niwe ungucitie mundu gwitwo Dan Mukurino wa Kiandutu akaiga Kiandutu Thika kama kawaida na show ekuo muno ngeithia mugeni haya asante sana Elizabeth wa Boy akaiga ekora mwana wa Kangemi nake aingi muno message ni magana na magana tungitwe guthoma ici ciothe mundu gwitwo Suzy ndiye tungirikia thaa cigana koguo andu ni marakwenda na makenda wini waku hau twacira noho ukurora na tugithii na mbere na tabarire no ya gukenga gicokeria kuri we mundu gwitwo Suzy twatigirira ati riu ni wambiriria muturire waku na kawira kara wambiriria kuria Nanyuki riu ni turenda kuigua atiriri nyimbo ici cia kuitha uri wamenyeire hariu ati no utige kuinaga nyimbo ciene no utige kuguciririo ni nyimbo cia Nancy Mugure no tunge rwimbo rwaku niki kiahanikire getha umenye ati no uhote gutunga ndekoririo nyimbo cikina thiini wakwa na ningoya ibuku nganjia kwandika hindi iyo kwari 2006 ngianjia kwandikaga nyimbo uria ndaigua rwimbo rugoka ngandika ngainaga riu nirio ndambirie kwira my sisters my mom na nyimbo na ni ndenda kuina muthenya umwe no ihinda riu ndionaga matianyitaga kiria ndirenda kuga tondu matiamenyaga kana niguo kanjia ko ugeka atia
ngimera muthenya wa mithenya no ngathi studio na ni record nyimbo ciakwa na tajira atiriri hihi ni rwimbo ruriku ru watugire ni rwa mbere no hari recordire thutha-ini no hari ta recordire 2011 ni da recordire my first album niyo itagwo atia niwe itagwo Ebeneza ino niwe ugucitie ni album yake igana ni album ya keri tajira atiriri haha ni urera no igwo wina nyimbo ni urera andu anyu na mararigwo ukanjia ku hihi riu wanjiriirie ku nigetha mone ni waina ri na metikia ati ni ma kiheo urari na kio na urari na nyimbo na no wathi studio ni undu ucio uriku wekikire he my sister ria wi thutha wakwa nake ni ari undu ucio wa thiini wake etagwo ateta ukamutambura Mase wa Moyo ari haria na Nyuki Sugar niwe riu ndamutumanagiriria nake nake akiambia riu kwambia kwandikaga nyimbo ciake kwi 2011 hari my friend etagwo ria Mumbi ari haria Nyeri ni ndacemanirie nake no gikorwo ni arecordete before ngimbo ngoragwo na nyimbo ndire ndahota ku record no ndio ria guthiaga to ndire ndona mundu wa kunyita guoko ndire no riu uria ndandikite nyimbo ciakwa akinjira twethe mbeca ndona mbeca tuthia ndware studio ria recordeire na nirio twanyitanire nake ngetha mbeca kuhaca uguo ngiruta kawira ka nyumba ngaigaga tuciringi tunini nginya tukiigana na hihi wathie studio ku ndathire studio Kahawa West Glorious Media etagwo Mose ugithie una ukiina na hihi ri kuri uria weciragia utanakinya studio na utanaingira studio kuri uria weciragia studio hana na uria ugukora waingira studio ri kurikana na meciria maku ni wakorire uria ureciragia niguo kuhana ndakorire tigo to hende ndaingirire studio ni ndeciragia mundu athiaga ukaina rwimbo rwaku rugathira ngikora ni hoyane mugambo agwethere beats ningi uthi urekondo no ni ndanyitirwo guoko ni Mose ni rekondera first album na ngikena na rwimbo ruru rwitagwo niwe ugucetie ri ni rwimbo ruthaka muno na ndi ruthakaga guku gwa Iko TV ukiina rwimbo ru tatwire ni message iri kwenda gukinyeria andu hende yo ngina rwimbo ru hari situation ndari ndito ndieciragia no nyume no hende ria Ngai andutire ri ngigia na rwimbo thiini wakwa ngiuga niwe ugucetie ngiina rwimbo ru ni haria Ngai andutire akigucia nginya ngiuga ni ngucitio na iguru handu tangikinyirika ni tho ciakwa ni message njega muno na ni rwimbo rwega muno na tukithii na mbere ri ni kuri mundu aigira undu-ini he kaundu mundu athomaga miaka iyo ukoretwo wi wini-ini ri hihi ungiuga wini ni ugukenetie wini ni ugukenagia na ndingiuma kuo niguo na kaundu kamwe no nyende tu utwire kaundu kamwe tu kangituma uge ndungiuma wini-ini wini-ini tondu ni undu wi thiini wakwa na Ngai ringi ahuthire undu ringi arenda nginyeria andu through rwimbo koguo ni undu utangiuma thiini wakwa na ni ndiwendete muno na hena rwimbo rwitagwo utugi rwimbo ruru utugi ri ta tutariria o hanini tu rwimbo ruru ni ciugo iriko ci thiini wa rwimbo ruru kana ni ndumiriri iriku thiini wa rwimbo ruru ni uhoro utugi wa Ngai uturaga utuneneheire ati una twiki atia kana tuthiku utugi wa Ngai ukoragwo utuneneheire nikio ndainire utugi waku Ngai ni munene nigetha utuine nigetha tukorwo tugiikiria naruo ri he kaundu kangi ingenda gukuria ni njui ati maundu maingi ni kwirutaniria na kugiginyana Shirwa JP atwithie no nginya ugiginyane na ni atiriri ni njui ni kugiginyana wagiginyanire riria waiguire wina nyimbo nigetha uhote guthie studio no uhote kurekondi no uhote gucoka kwaya video no kugiginyana no na guka guku gwa Iko TV no kugiginyana na ni njui kwina tuiritu tuingi muno twarika ria kutirakwirorera haria na tukaiga atiriri ni ma no nyende muno muthenya umwe ngona nginyite ta hau Suzy akinyite hihi tuiritu tukwite ngoro na twina nyimbo nigetha tutie twahota kurekondi ungimomiriria atia ingimera mehoke Ngai na hinda ria Ngai no rio riagiriru kana muturire ndi urituhe kana kuhane atia maikare tu kwa Ngai ihinda ria Ngai riakinya maundu mothe ni magathagirira na magakinyanira good na he kaundu kangi ngikuria nigetha tuinire rwimbo ruru rwitagwo utugiteikirie naruo kuri andu mainaga magatiga mawira maria mararutaga kana makaiga mundu ucio akaiga ndekuruta wira ungi na ni andu aria turakora mena thina muno kwa ihinda riri hihi we ni rutaga kawira kangi
Niĩ nĩ nyendagia iratũ high heels cia ladies. Koguo we mũndũ agĩetha kĩratũ kĩa mĩkanye Yanyume akone wendagĩria o gũkũ Nairobi. Na rĩu ndĩrenda tũikĩrie na ngwenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ũtugi. Ra kamera yaku nĩgetha ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ũtugi, tũikĩrie nani. Ũtugi waku Ngai na mane mũnene guono tũnenehagĩra ũgũtũnenehera naguo ũhoro waku nĩ wa mana wa kwĩhokwo ningĩ nĩ ũtũraga tene nginya tene arĩa makwĩhokete na magwetagĩrĩra ndũmaconorithagia ũrĩ kana rĩ nĩũmahotanagĩra kwĩ mogwati mathĩno ngoro ciao cihithĩte tikonwo nĩ thũ ciao. Ũtugi waku Ngai na mane mũnene guono tũnenehagĩra ũgũtũnenehera naguo ũhoro waku nĩ wa mana wa kwĩhokwo ningĩ nĩ ũtũraga. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ twacokereria na rĩu twaingĩra ikĩrĩka-inĩ rĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ ũgwĩtwo Suzy Mwangi nĩgetha agĩthiĩ akendie iratũ endagia iratũ cia mĩkanye na nĩ wakĩigua atĩ thengia gũkorwo akĩina nĩ akĩrutaga kawĩra kangĩ na tũgacokia ngatho mũno nĩ kũrĩ inyuĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere mũgĩtwĩroragĩra na gũtwandĩkĩra na gũtwĩra atĩ mũrakenio nĩ ũrĩa tũreka. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na ai mũndũ wanyandĩkĩra etagwo Eliza Benson akanjĩra ai nimefurahia sana. Okay, sawa sawa. Na Eliza Benson no andĩka ndũmĩrĩri ĩngĩ akaiga atĩrĩrĩ, salimia Susan mwambie ajikaze. Asanti. Haya mũndũ gũtwo maniki coordinator na akaiga mĩtambo-inĩ sana atĩ nyĩmbo ciaku nĩ iramwaka mũno. Na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no rĩu tũtihota gũthoma ciothe kwa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa mahinda na mathaa na nĩ ũrakena waigua kwĩna andũ marakwĩrorera na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Suzy nĩ kũrĩ andũ makũnyitĩte guoko mũno ũgĩgakinya hau ũkinyĩte nĩ njũĩ nĩ ũkũgĩa na kanya ga kũmacokeria ngatho no tũtanakinya hau rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria wĩna album cigana? Ndĩna album igĩrĩ. Album igĩrĩ ĩrĩa ya mbere na ya kerĩ na ĩno ya kerĩ nĩyo ũgucĩtie. Hihi no ũngĩenda gũcokeria ngatho wana kũnyita guoko kana wana gũtambũrũkĩria guoko nĩgetha wĩini waku ũkorwo kĩgacĩra? My second album ndarutĩire kwa Mirror Edition Power Records. Power Records kwa Mirror Edition. Na nderekeirio kũu nĩ Pastor Ndegwa Buri. Pastor Ndegwa Buri. Thank you mũno Pastor Ndegwa Buri, nĩ mũrata wakwa na nĩ shabiki wakwa wa mbere. Ngamera nĩ thengio tondũ ndathi kũu nĩ anyitire guoko akĩndongoria tondũ ũrĩa ndainĩte hĩndĩ ya mbere tiri ũrĩa ndainire ya kerĩ nĩguo ngĩgĩa na ũgĩ makĩria ma ũrĩa rĩu ndainĩte hĩndĩ ya mbere. Thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Suzy. Na nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake wa kũnyitire guoko nĩgetha ũhote kũmenya kũrĩa ũngĩrutĩra video njega? Video nayo ndoirwo nĩ Sir Edward. Edward Njui. Sir Edward nĩ ndamũmenya nĩ mũthuri wĩrutanagĩria mũno. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ nyĩmbo cia Su tũngĩciona kũ? Ndĩ kũrĩa YouTube. Wĩ YouTube? Ma search Suzy Mwangi. Suzy Mwangi. Nĩ makũnyona kũu. Na Suzy ũnjĩrie nĩ SUZZIE. Suzy Mwangi. Yes. Metha rwĩmbo no ũgucĩtie, metha ũtugi, metha meciria nĩ megũciona kũu. Ciothe ci kũu. Nĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ njũĩ kũrĩ andũ makwĩroreire mũno na nĩ njũĩ kũrĩ andũ kwĩrĩte nĩ ũgũka gũkũ gwa Eko TV. Ona okorwo ti othe ũngĩhota gũtambũra ndũgĩtambũre andũ erĩ kana atatũ. Nĩ ngomba gũtambũra my mom arĩ mwena wa Narumoro. Mũtumia nyendete wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Etagwo nyina wa Su. Oĩkaine nyina wao? Etagwo nyina wa Mĩrĩ. Nyina wa Mĩrĩ. Mĩrĩ nĩ iria sister ya gũkũrũ? Kana sister karĩa kanini. Karĩa kanini? Karĩko kende mũno. No andũ mamũmenyerire. Tũgeithĩrie mũndũ ũngĩ.
no ngeithie Bobo arĩ Zimmerman endagia electronics itaga atia thĩinĩ wa Facebook tagwo Miss Baby Miss Baby nĩwe Bobo Bobo geithĩka Zimmerman nĩ kĩekaga endagia indo cia electronics ũngĩenda TV woofers na metha icio TV stands ciothe nĩ ũgũcigũra tigira hau tũtikarengerwo mĩtambo koguo your sister akoragwo Zimmerman na mũndũ ũngĩ wa mũico Karo Pastor Mwangi wa Rũrĩmĩ Reverend Apostle Paul na andũ aingĩ ndangĩhota kũmagweta haha othe all my sisters mafans makwa othe mageithĩka harĩa hothe marĩ tukirĩkĩrĩria he kũndũ hihi wĩinaga nĩ nyinaga makanitha-inĩ ona ingĩtwo hiki-inĩ no nyine kana event o yothe Facebook wĩĩtaga atĩa Suzy Mwangi mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra tondũ nĩ andũ aingĩ mũno maraiga no mende gũkorwo makĩaranĩria nawe wĩna mũgambo mwega no wĩke nginya backup ndũgĩtũteithie tu na namba ya thimũ namba yakwa nĩ 0724 840 906 0724 840 906 Thengi muno mundu ũgwĩtwo Suzy tũkũrĩkĩrĩria na rwĩmbo rwĩtagwo Meciria koguo nĩ ũgũkorwo ũkĩharĩria nĩgetha ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Meciria na acoka kũrĩa kumĩte tũgeithanĩrie mũno na wĩ karibu rĩngĩ na rĩngĩ gũkũ Gaĩkũ TV na wĩna nyĩmbo cia kĩrathimo mũno so nĩ ngũrĩkĩrĩria tabarĩra na nĩ ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Meciria nĩ ngatho mũno Thengio mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ tondũ ũguo watũhe mahinda maku watwĩrorera na watũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ciaku nĩ cia bata mũno nĩ twamũkĩra nyingĩ mũno ona tũgũcoka twarĩkia tabarĩra tũgũikara thĩ twambĩrĩrie gũcithoma niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera no ndera gũkwĩra atĩ thutha ũyũ nĩ tũgũkorwo twĩna Pastor Monica wa kũrĩa Dagoretti Center nĩwe maraingĩra mena wa Karura wa Nyũtũ koguo kwa ithaa rĩmwe nĩ tũgũkorwo tũkĩhunjĩrio koguo ndũgathiĩ haraya nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria kiugo kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai Pastor Monica kuma kũrĩa Dagoretti Center niĩ rĩakwa ndĩracenjia ngetwo Makũmbĩ Pilot na handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega tũgacemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ngagũthakĩra nyĩmbo cia nahau gatene tondũ rũciũ nĩ TBT tagwo Throwback Thursday koguo rũciũ tũgĩe karĩko o gũkũ Gaĩkũ TV mahinda na mathaa o ta maya tũhingĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Suzy na rwĩmbo rwĩtagwo Meciria Suzy tũgĩtũhutĩrie rwĩmbo rũu nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga tabarĩra na rũu Meciria maku Ngai nĩ marikĩru o atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kũmamenya na mũrutĩre waku wa wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũtherũ Jehova wĩ mũnene gũtirĩ